no niĩ reke ngwĩre kũrũria maũndũ mau nĩ ndĩmagereire kũu Saudi Arabia na Jini ciĩkuo no nĩ irutagĩrwo ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kũrutĩrwo kabara andũ nĩ marutagwo kabara na matirutaga ciana ciao mostly ciana ciao iria marutaga ikoragwo ciĩ ngĩgu koguo kamba ũkamenya mwana ũcio no ũhũthĩkaga family ĩyo na nĩ hinya mũno ũthiĩ mĩciĩ ĩrĩ kana ĩtatũ ya arabu ũkore mwana either wage gũkora mwana zuzu nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ endio thamaki-inĩ ũrĩa rĩ ũkoraga either nĩ survive atũrĩa ahũthĩkaga kana either we woka marĩ wendo na Africans nĩ sweet nikio mendeire ngothi njirũ ndikĩũĩ ao nĩkĩ matakĩrĩ maũndũ mau au ndingĩhota kwerethera koguo we wetĩkĩra rĩ kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩkĩ madam nĩona na kamera agũkira ũguo no mũthenya wa kũragwo nĩ ũcio tondũ kwĩ watho na ndiũ nĩkĩ tũmaga inyuĩ especially Kenyans ndiũ nĩkĩ mwaragia ũũ Kururia TV mwĩhoko wa rũciũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV nĩ njĩtagwo Jojo Kamau na ngwĩraga wanyona ngĩhĩtũka hau Rũirũ Kimbo Gĩthũrai ojoere guoko ucoke ujire ni kukaa chonjo kama jonjo na nigenete muno ni nyugwitikira kwambaniriria na ithu mwaka wa 2024 na gukuririkania origi happy new year kuri hihi utakiri urakiambiriria mwaka uyu na muthenya wa umuthi twina mugeni twana haringi akiaria ciĩgiĩ Saudi Arabia hihi maundu maritu maria airitu makoragwo makigerera bũrũri ucio maundu ma magigi no hari ciuria iria mwakimuririe na ne ukorwo agicokia muthenya wa umuthi maigi maria hihi akionete na experience area akigeire ari bũrũri-inĩ ucio no mbere ndaya na akĩgĩtugeithia gĩtwĩra atirĩrĩ kuma hihi akiuma bũrũri ucio maundu make magĩikaire atia kanitha wake kana nĩ ũkĩrũgamĩte na hihi rĩ nĩ akionete ashirika hihi gũkiuma akĩambĩrĩria kanitha wake no mbere ndaya akiambe agĩtugeithie karibu sana. Asante sana Kururia, happy new year. Happy new year too. Hey, first of all congratulations. Thank you so much. You have hit 100 subscribers. And now I'm heading to 200. 200 soon. To subscribe few na to comment na to share. Anajabe jokerie mwiroreri wa Kururia TV gwire we wa mwanya uyo tumite Kururia kana Jojo akinya hau akinyite thie na mbere na kumunyitira na ndugetikagire kuona wika shiaga no kera andu ma subscribe ni ndacoka kuma kwirigana ndakena gukuona ndona mwaka waku ndonambia uru wakwa ndwanjitie uru na no nginya tuke tumenyithie eroreria aku atiriri Ngai no atumenyereire na Ngai no areka maundu mega kanitho hana atia ashirika nĩ makinyĩte hihi ngiri rĩu Kururia ni reke ngwire tariu ona thigũkũ ndinaria ni missions kana guthie matura na matura thungukite Kenya eno hakuhe yothe by the way ni undeithĩtie muno na channel eno yaku ni ndeithĩtie muno na ndiũ kana ni uwe kuri andu aingi muno mahonete kuri andu aingi muno manirichete out mwiroreri wa Kururia ndaugire ndi mutungatĩri ujagia gwa Kairo njitagwo Pastor Mary na ni njitĩtwo na kiheo kia healing and deliverance na ni ngoretwo kuma ndoka mitambo-inĩ ino ya Kururia TV andu aingi ni mokite muno mari arwaru stroke mari arwaru goita I think ni tugwika show ya aria magereire makanyona thĩinĩ wa channels na makahona na magakũrwo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ndirarĩa thigũkũ rĩ nĩ gũtũmwo mĩciĩ nginya nĩ andũ arĩa me Gulf andu aria me America andu aria me kundu kuu guothe family ciao ciina mathina na ni tuthiete kuu na tugatwara Jesu na tukahunjia Jesu andu magakũrwo na andu makona Ngai koguo I thank God na nigu gucokeria ngatho nawe ni uguo koretwo ukinyita noguo andehire haha tondu ko ndwandehire njuke njarie muturira ndagerire Saudi Kururia ri andu matingiamenyire ndio na ngoragwo na kiheo kiriku koguo thiini wa Kururia TV ri kwina healing inyonekanu kwina gukurwo kuonekanu koguo Ngai aguturia kurathimite ni gutuma andu aingi mone Ngai gukugera riu ri ngwenda twambĩrĩrie na hihi na makĩria mothe nĩ ciũria iria andũ moririe amwe magĩtĩkania nawe angĩ matiĩtĩkanirie nawe na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa andũ moragia nĩ rĩrĩ harĩ ikuũ cikoragwo cikĩonekana muno tukari horo wa Saudi tondũ nĩ kwa irio arĩa aingĩ makĩrĩ kũrĩ ikuũ cikoragwo cikĩonekana ciumanaga na kuna nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ ikuũ ta ici cikonekana according to experience yakwa tono ndagĩikara Saudi na Ngai andeithia ndakorwo nie ngĩingĩra deeper maundu ma Saudi tondu Kururia ndathie kuria njugaga wĩra ũrĩa ndarutire munene nĩ spiritual
deliver andu kuhoera andu mari na mathina mena tax na ku nuko ndageteire information muno na still nie no ndaigiranite na embassy koguo ndamenyaga maundu maingi ikuo ni cionekaga kuria na ciekuo na andu ni makuaga na ni wega kwaragia ma na giciko gigetagwo giciko ikuo cionekaga na njira no kururia hindi ria wathie thiini wa bururi ta wa Saudi Arabia bururi ucio ndwitikiritio guruta mawira ta kuiya kuhura umaraya na maundu mangi maingi na riu twathi kuria ri nitukoraga ringi Africans ndikwaria tu Kenya Africans ni ukoraga ringi ni undu wa mundu arathire kuria ringi aracogothwo ni baba ta uria ndaugire ni wakwa njogothaga akanjira hati shweia ana jeep furus ugerwo shweia icio no nduramenya atiriri baba uyu aragucogotha kwina kamera asete handu na nduramenya atiriri madam ri ni arona madam wake we eni tondu most riri arafu atumia kuria ni ogi muno na ni moe maundu maya ni mekikaga na ni moe athuri ao ni aganu tondu ni moe ni mendete ngothi njiru ni ndio mendeire ngothi njiru ke no ni ndauririe niki gituma mende ngothi njiru na ngiugwa makigwa ati maugaga ati Africans ni athaka Africans ni mari wendo na Africans ni sweet nikio mendeire ngothi njiru ndikio ao niki matakire maundu mau au ndingihota kwerethera koguo wewe tikira ri kiria guthia na mbere niki madam ni ona na kamera agukira uguo no muthenya wakoragwo ni ucio tondu kwi watho na ndiu kana na ndiu nikitumaga inywe mwe especially Kenyans ndiu nikimwaragia uru thini wa comment section ungikorwo ndu uyu ndukira ni ndirari undu njui no ndu ndathire ngichunguza na ngiona uguo niguo kuri ni kuri mawatho no ngithoma online kururia ma Saudi Arabia bururi ure no wa Muslim na andu aria mahikanagia cousins koguo wendo wao ndumaga nja koguo riria we wathie one ati ni wakoma na muthuri weri niki agwika akuga uragwo kana kurage gogo mahikanagia cousins yes mwarafu ahikanagia tari mwana waku na wa your sister ciana icio ciari ikahikania indo cia itiumaga nja koguo ri na matitikiritio kuhikia Christians ndire ndona na ndire ndaigua no anga kwanjitie na mundu tari family mahikanagia families koguo athi mucio uria we ukoragwo we nduru wa family iria no agithie muthuri ni akwenda ni akwira shweia icio ni akwirira ngiri imwe ya Kenya ya kou ngiri imwe ya kou tha ici ri ndio iria Arabia cigana no hindi yo twari kuo ri yakoragwo 35 na kindu koguo ni ngiri 35 kaundu ka ndagika riu gagika mathabu kauga gaka iti kaundu ka ndagika 30 ni ngwitikira hindi yo wetikira mwarafu agakuona no nginya either no nginya angikuraga ndangitikira tondu wa mbere maugaga ni haram kitha haram magacoka makauga ume nwa chafua kigongona kiao tondu nona we Christian nana na muthuri koguo nwa chafua thini wa kiria yao ya Muslim koguo iku ni kuciumaga number 2 kundu kungi kuciumaga ni kuiya Africans mwarafu kuri arafu aingi muno arafu maigaga indo ciao ni nyumba yao na ni wetikiritio kuingira nginya rumu ciao koguo he handu maigaga gold we kundu maigaga besha we kundu na nwaigwa andu acio ni family koguo we ugathie kuria ukona kabete handu kana ukona kabango handu ugeka mathabu maku ukauga no iti gold ici ni 100 kana ici ni 100 koguo reke joy ukariganirwo atiriri nyumba yo ina CCTV nyumba yo ina setup yayo ukoya woyo goko korio nonire bango yako ehe nonire ringi yako ehe nonire kiria giakwa ndunona no makona ona ndagukwira agakira koguo hau neho ikuo nyingi cia Africans ciumaga mitugo undu ungi ningi maundu mangi maumaga tari ujarie line yake boy ni andu guthie istiraha nyamu cietagwo nona uria tuthia bash guko kuria gwetagwo istiraha wathie kuria ri ni kuri mawatho marito muno kuria ndufatie guthie kunyua ndufatie guthie kuhura umaraya ndufatie guthie gucamania ni hindi wengi ni ndaugire ndungicera na mwanake no uguo tuikarite tutinge move nawe no ukorirwo we muthuri wakwa kana mutumia wakwa Saudi Arabia tigwetikirie koguo istiraha icio ithiaga andu magacamania anake na iretu Africans na bado kuri arafu mokaga kundu kuriku riu acio nio mama seti makahurira thigari mahurira thigari ri kundu kuu kwina njohi kundu kuu ni kuranyuo shisha kundu kuu ni kurarutwo mitugo ya ringi prostitution kuguo
riu mwanyitwo na kiri nikuo guthiaga wathomerwo ko ni njera ri ugakiuragwo tondu maundu maria ureka ri sheria yako yugite anae koguo waiya urengwo guoko wathie wambiriria ndeto cia kwiendia kuu ukoragwo kuu nikuo ikuo ciumaga kururi na riri turukamirio hau uguo waiya kana hihi wanyitwo komete na muthuri wa wene some of the things mundu maria ukoragwo ugikwo no rimwe mundu ni arengagwo guoko mundu mangi ni mariku maria mundu akoragwo hihi agikwo kuri andu macinagwo nginya na acid madam akarakara agaguikiria acid agagucina na acid kuri angi nao giko kiu kwanza he video ya kagati hindi otwari ku muiretu madam aroya shufa akamukindira akamuhura biu akamukinde yani nginya miti agakindirwo giko kiu koguo ugakua gikuo kia ruo muno angi nginya gurwo iboko ukahurwo iboko wega ugatandikwo wega tondu mwarafu ucio ena ruo riu maundu ta mau ni mwandu mageraga wonje nona no wonjerio kuona no age kuragwo no wonjio tondu riria wamwagirio acid ri angi nao ri ringi ni ona ni guitwo no Ngai agagiguteithia ringi agakona sua koguo maundu mau uiguaga andu mokaga mecio njeri mekitwo cieko aria wanona magioka mauka mehurutia ri ni cieko iria mundu ekagwo ku ni maherithagia andu muno ni gukoragwo no horo wa sacrifice ukaigua he mundu wa sacrifice tadidikanaga hindi ingi twari nawe haha no aririe nonire hi an African wacurĩtie maundu ta macio kwina maundu ta macio maundu macio mekuo tondu kindu kia mbere ri arafu aingi ni mari jini na nguga guo tondu wa mbere ndi spiritual ni njui kuga kwina maroho matari ma Ngai mekuo na arafu aingi ni mari jini na ti thina kwi mwarafu we jini ya kurinda mari yake kwi jini yake jini icio ri ona thiine wa uthamaki wa ngoma ri uhoro wa devil worshiping ri jini yo ericagwo na thakame jini ndumiheaga irio jini ericagwo na thakame kana nicio twitaga kafala koguo no nginya o sacrifice mundu nigetha wiki atia jini yaku ikihota gugithie na mbere na wira uria ararutwo andu ni masacrificeagwo kururia andu ni moragagwo tareke njuge atiriri ona kuri andu aingi muno makuire na ringi matigacoka mabururi mao na matimenyekaga tondu ringi wathire kundu kwa andu makumetie ngoma icio muno ugikora marabataraga mundu waki ona mundu amba ko brainwash nindakwirite kururia he handu tuguthie ha muiritu uria ndasavire uria watumire thi ngima irehe thina ni Saudi muiritu ucio ndaga gu sacrifice na ngwiciria ni ugwetha muthenya tuthie atuhe maundu maya tondu ucio ni victim na muiritu ucio nginya umuthi uni ndageririe kumwika deliverance kururia ndari acoka no wega onoka gukwo kiria kingiro maundu-ini mau muiritu ucio endaga gu sacrifice no riria ahotire kwijina sua agiitwo na agikwo ati tondu ni eragwo huku autatoka ni makwiraga ona hari andu aingi muno ona ringi mangiandika comment section ini manerwo ni arafu makerwo ati hautaenda huku hautatoka venye ulingia hautatoka kuri nginya mata makaga makwiraga life na ni ndauga uguo kururia tondu hindi ria ndekire deliverance muno Saudi Arabia ri hari Africans merire arafu wao makiona kwi kundu jini cioyagwo handu airute wira ri igathi makaguruka kana magakiga kuri mundu umwe wari mu Uganda ndakire deliverance aumete kwa kundu kwari na possession ya maroho mau ma majini riria honire ri acoka oririe atiriri kulifanyika nini tondu ahanite chizi athira kira mwarafu atiriri tuna pastor wetu wa kutoka Kenya anatuombeanga hizi vitu zinaisha mwarafu ucio amweririe ati na siwende umuite akuja aniitie maliwani agamashita maliwani something like that akuja anitolee na umwambie akwambie ni pesa ngapi atataka ni kororia no thie ndute mwarafu agere jini ni thie ndimurutire na akihurira thimu akinjira guku ri twathire tukigira majini no magitwika atia magituthukia koguo no uke tu turutire tondu tuthiete gwa sheik tugathi kundu guothe makarema niye ngimwira atiriri nitakwambia ndiamwirire kana ngimwira nitakwambia no niye kururia ndingietikirire tondu alafu mahana atiri uguthie wike kaundu tondu ni family ri mathie merana nikio gwika bururi uria nduri makanitha matietikira Christianity koguo ni kuragwo nguragwo niye ngieherera uguo makinjira magitumana ringi makiugona ni tugukukuriha mbeca fulani ngera muiritu ucio aca ni ndikuruta jini cia alafu iria mathire makigirira ni njui comment-ini no hagie mundu kuga ndirahenania no ni reke ngwire kururia
maundu mau nĩ ndĩmagereire kũu Saudi Arabia na Jini ciĩkuo no nĩ irutagĩrwo ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kũrutĩrwo kabara andũ nĩ marutagwo kabara na matirutaga ciana ciao mostly ciana ciao iria marutaga ikoragwo ciĩ ngĩgu koguo kamba ũkamenya mwana ũcio no ũhũthĩkaga family ĩyo na nĩ hinya mũno ũthiĩ mĩciĩ ĩrĩ kana ĩtatũ ya arabu ũkore mwana either wage gũkora mwana zuzu nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ endio thamaki-inĩ ũrĩa rĩ ũkoraga either nĩ survive atũrĩa ahũthĩkaga kana either we woka wĩkĩre tondũ nĩ manyaraire ngothi ĩno njirũ mũno rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ maneanaga koguo kabara ciĩkuo nĩ irutagwo na majini mekuo nĩ ma existaga. Thank you so much na ngwĩciria no tũrathiĩ na mbere tũgĩthomaga maũndũ kairĩ tũigĩre ũhoro wa gũkeboy ngwĩciria no twarĩrie kidogo Saudi kidogo ta rĩu no kũgeithia mwĩroreri ũkũmwĩra nĩ ndakũgeithia na kwĩra mũndũ nĩ ũmwendete maũndũ ta macio. Mwĩroreri wa Kuroria TV assalamu alaikum kef harik inti koyes ana mia koyes ana help inti habibti ana help inti I love you so much you are my habibti daugire nĩ kuga you are my love hau dauga inti koyes dauga niende koyes mimi mia niko sawa 100% niko sawa. Rĩu ndĩrenda wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra na mwaka wa 2024 rĩ mathiĩ na mbere matũnyitĩrĩire tũrĩ ta family na tũmendete mũno. Niĩ Kuroria ndĩrariganĩrwo nĩ kĩarabu reke ngerie. Habibti shukran wajid asham inti good to us Kuroria TV niĩ ndĩrariganĩrwo nĩ kĩarabu but shukran wajid shukran eyo atwanjĩrire kwĩra mũndũ nĩ ũmwendete na kĩarabu nĩ kuga atĩ ana help inti inti habibti ana help inti yeah ana help inti inti habibti na kwaira mũndũ rĩngĩ wĩ sawa rĩ makwĩraga mashallah oh wĩ sawa inti hello nĩ kuga wewe sawa no rĩu ruga ĩkoragwo ĩ bani nĩ kuga gũtirĩ tondũ maugaga mafi mafi Mary fishahi madam mafi shahi Mary fi gahawa shahi la madam mafi gahawa shahi naigua mafi dinanyita kido madam no anjũria atĩ kana kwĩna cai no hakũnjũria atĩrĩrĩ niĩ ndetagwo Esther kũrĩa Esther fi shahi madam la mafi shahi ewa mafi shahi gũtirĩ na cai fi gahawa nĩ kahũa la mafi gahawa wow yeah. Thank you so much Esther. Rĩu rĩ ũhoro wa ũkemboy ta rĩu we nĩ wacokire bũrũri-inĩ na kemboy njiguaga kemboy nĩ makoragwo na freedom marĩ kũrĩa wacokire atĩa bũrũri-inĩ wĩ kemboy na njiguaga mũno nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ matunyirwo nginya gĩbandĩ na passport ciao. Wa mbere ke njuge kemboy is the best we Saudi it is the best no ndirera andũ makemboy ndiramwĩra mũkemboy arĩa mũra watch mwĩ kwa kabiri no nĩ best andũ arĩa meke boy you enjoy the life in Saudi na nĩ ũkoragwo na freedom mũno ndũngĩ compare na mũndũ wĩ thĩiniĩ kemboy ĩmbia I'm telling you kemboy aingĩ nĩ marũgamĩtie flat ciao kemboy aingĩ gũkũ Kenya nĩ andũ sonko tondũ kwĩ mbia tondũ wĩra wa kemboy number 1 nĩ ũrĩ heshima njokere ũrĩa ndaugĩte tondũ wĩ thĩiniĩ rĩ nĩwe gũthambia Kuroria nĩwe kũruga nĩwe kũrora ciana nĩwe kira kĩndũ onakorwo kwĩna cũcũ nĩwe kũrora no rĩu wĩ kemboy specifically ũrutaga wĩra kwa mwarabu no nĩ specifyaga okorwo nĩ cleaner bas cleaner okorwo nĩ kũrora juicer nĩ cũcũ bas wĩra wa cũcũ okorwo nĩ kũruga bas cooking nona na wĩra ũcio wĩ mbeca njega tondũ niĩ rĩrĩa ndarĩ kuo rĩ twakoraga ũrĩhĩtwo mbeca nini nĩ 50 cia Kenya nini no nĩ twakinyagia tũgakinya nginya 70 na 90 kũringana na nĩ msimu ũrĩkũ ta rĩu per month na still rĩ ũrĩ kemboy rĩ no age kũruta wĩra wa mũico wa mweri ũrute wĩra wa part time rĩ ndĩrauga part time ya cleaner kana cooking kana caregiver
koguo ri bado part time ri ku hindi yo twari part time ri imwe yari hagwo ciringi 30. So hindi yo ria ri yari around 35. Koguo ni athiaga kuringana na uria arahaimba kuma 30 guthii uguo. Riu koguo ri ungitara multiply ni ukona ni ngiri na kindu na wathi waruta wira mathaa maigana 3. Koguo no uthie makirina ringi uthie mathaa 4 5 6 no rihagwo paitha. Icio ni paitha. Icio ndirakwira ciringi 30 kana 25 kana 35 ni paitha. Koguo wira wa keboy ni mari mbia. Na weke boy mo ndaigwa kuma Saudi eke njugi uguo na ngwiciria ona comment section ine no ona andu makiandikanie ndi guko 8 years ndi guko 9 years ndi guko 10 years tondu besha iria cie cama wa mbere ni nyingi na ni njega. Undu ungi mwega na Saudi ri ona kana wira ni muritu ri kundu kuria ni machine indo nyingi ni machine uthambia ni machine kuhura ni carpet ni machine ona kuri nyumba ugithambia indo no machine. Nona koguo gutire menoga meige especially we mu Kenya na we active ri ndunogaga muno na no uthie mucii ninge kurora coco wika kumurutaga kioro kumutwara ni wira mwega. Koguo wanjuri ate kururia mundu acokaga atie keboy nie hakwa ndiacokire na deportation. He njira igiri ungicoka nacio wike boy. Number 1 ni deportation gwitwara winyitithie uthie weterere ndege iria cia thirikari cia free. Kuri ndege niyo itagwo deportation, ndege ya thirikari ya free. Ni ndiacokire uguo. Nie ndathire embassy, ngiaria na embassy makindutira documents, makiaria na kabiri wakwa agitikira njoke. Hari process no ni irihagwo na ni iri goro. Ukoya ugathario fingerprints tondu riria waingira kuria details ciaku ri na kabiri waku ri kila kindu ni recorded. Igathario makaraniria na uria wakuoire Kenya sponsor waku makarikanira ni ukuinuka maranagiria na kou. Nie ndiamuonire nderirwo ni maraniria koguo ngithario kila kindu na ngirwo ndihe ticket. In fact nie nderihire ticket ndarihire 200 cia kou ni mbeca nyingi na process iyo yothe ni ndahuthiire almost 100 ria kindu guka gwika atia na nie ndokire na pesi yakwa tondu nderirwo thi urihe mwanake ore mwire akumbukire ticket etagwo Anis. Githie ngiriha ticket ngimwendera ugasafiri Friday no riu ri ukona document no na ndire na passport marafu wako ndaneanire passport koguo ndire na passport uthondekagirwo exit no ugathondekerwo document ciothe na ikaatachwo hindi on twathimagwo horo wa covid koguo ikoetero itore nionanagie ko yandikitwo ati woka na rutha rwa embassy na we muhe rutha rwa ku exit kuma bururi ucio guka. Uguo nie niguo ndokire na pesi yakwa. Koguo aria mari kou mari keboy iyo niyo process ira makahuthira tondu ona we na passport iyo na kabiri waku ndakurekereirie ndungiuma. So no nginya urutwo kundu kuria ni embassy ya bururi wa kwanyu magri na embassy yako then makuthondekere document. Uguo niguo ndokire. Na wikimboy hindi no kimboy ni gukoragwo na security issues rigi movement ciaku. Wa mbere wike boy ri uikaraga tariri etagwo mukimbizi wikawe mukimbizi anytime umaga ndu na freedom umaga were de no unyitwo anytime tondu wa mbere ndire na igama ndwagire gukorwo koguo keboy ti ni irigo muno ni prohibited ni irigo na nikio wanyitwo no kunyitwo nyitagwo gatwarwo deportation ukainukio tondu ugithi kou gutietikiritio ure niwe worire kwa mundu ucio ura gutwarire kou keboy ni irigo ona ukiwa kuokaga anytime. Iriri mundu yumire witwarire Saudi naguo yenda guthi guteka taru ni ingiuma haitari na agent mundu ndwarite na ndire wiki thiga keboy kuna thina. Wa mbere ri ukiuma uthie Saudi ri umenye no nginya ukorwo kwi mwarafu wa gwita uguo ndungitwara uguo unless ri aria metitwo kou ri metwaritwo ni kambuni okorwo ti mwarafu but no nginya ukorwo athie Saudi wira. No ni he hindi ndaiguire ni maruta visiting visa. I don't know about it kana ni visa ta ici ta mabururi mangi andu no ma visit no hacogithi guikara Saudi uthiaga na njira ya wira either ni kambuni ya gwita either ni mwarafu no nginya ume Kenya na kirio na ni wotumaga visa iyo aucio magwita nio matumaga visa iyo koguo uthiaga na rutha ruria. Hena kiuria kingi andu aingi makoragwo makiuria na makamaka muno kwi mundu kuma guku ringi atolwo ni agent no wakora kinya bururi ucio ri
kuringana na uria andũ aingĩ maguaga nĩ gũkoragwo na horo wa prostitute, that is even the male nĩ gũkora mareka mĩtugo ĩyo na mũno mũno nĩ airĩtu. Is it true na hapenaga atĩa? Kũrũria reke ngwĩre, obvious nĩ gũkoragwo ona America ona kũndũ guothe mabũrũri manja andũ metĩkĩtie kwĩmbia na nĩ gũkorwo na andũ matako mendete kũnoga. Prostitution ĩkuo mũno ona kũrĩ andũ specifically marutaga wĩra ũcio. Na nijue haha nĩ ngũikĩrio mahiga mũno rusha mawe lakini naongea ukweli. Si ni kweli? Afadhali turute ona tukiugaga alafu nĩo rure. Ona Africans ona ithuĩ nĩ tuthiaga tugakora twĩna mahĩtia. Prostitution ĩkuo kũrĩ andũ arĩa matendete kucugua hamam na kũnoga. Wĩra wao nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩendia. Na niho njugire atĩ hau niho thĩna ũkagĩra wa ikuo. Tondũ hau niho gũkora atĩ ona inyuĩ nyewe Africans kana Kenyans nĩ mũkũragana tondũ rĩu wakorwo nĩ gũkĩendia mũrakĩendia rĩ ũkorwo nĩ ũrathiĩte na mũndũ ira ũyũ rĩ na ũyũ ũngĩ nĩoka nĩmo ona kũu nĩ kwa andũ nginya mathecanagĩra tũhiũ. Prostitution ĩkuo kũrũria ũrĩa andũ marutaga mawĩra mau. No niĩ nĩ ingĩenda kũmarĩria ndĩmere atĩrĩrĩ tafadhali we wathire kũruta wĩra ũcio tigwa gũtwarire Saudia na mau nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte andũ magere maruo makorwo atĩ ona arafu nĩ mararakara magateca andũ tondũ wakĩũra rĩ wathi wendia tondũ ona arĩa mokaga arĩa mathiaga kwĩendia arĩa magũraga no arafu athuri. Koguo rĩ nona basi madams nĩ magũkorwo na ruo mũno tondũ nĩ maramenya atĩrĩrĩ athuri arĩa ao rĩ kũrĩa mathiaga. Koguo okorwo wewe thĩiniĩ ũhĩtanie ũthiĩ na mwanake wa nyũmba ĩyo kana madam amenye nĩ wathiĩ na mũthuri ũcio agũgwĩka kĩonohu na akũrage tondũ ena ruo tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ mawĩra mau nĩ mekagwo atĩa nĩ marutagwo. No korwo andũ mathiaga wĩra makaruta mawĩra magathi kũruta wĩra ũrĩa mũndũ athire wa caregiver kana wa cleaner rĩ ũtingĩkorwo na mbara icio. Na ngwĩciria ona Saudi ingĩkorwo ina thayũ mũno. No rĩu arĩa merutaga machungu nĩ ũndũ wa mawĩra mau. Wenda kũnjĩra nginyagia the male nĩ makoragwo makĩruta mĩtugo ĩyo? Gũtiagaga maũndũ mau. Gays mekira mahali in the world, lesbians mekira mahali in the world. By the way ona kũrĩ andũ aingĩ niona rĩrĩa ndarĩ Saudi andũ arĩa marĩ aingĩ kũu marutaga Africans marĩ marĩrĩ. Oigua nĩ lesbians. Ũkaigua acio matiendaga arũme nĩ lesbians. Gwĩ kũndũ twathiaga gũswim twonagĩra kama drama kama video. Nĩ Kenyans nĩ mokire no mũndũ okire na mbĩ wake na nĩ mũirĩtu na mũirĩtu. Ũkaigua rĩngĩ nĩ Mũkenya no ena mbĩ mo Burundi. Ũkaigua nĩ Mũkenya ndarakũhitha ona nĩ arakwĩra ũkona yani maũndũ mau mekuo kila mahali. Ona to Saudi ona Kenya matikĩrĩ maingĩ. Mekũndũ guothe. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩ airĩtu aitũ aingĩ mũno marĩ njera kũrĩa na ngwĩciria ona wanatũrehera ũmwe wanauma kũu. Andũ acio tũkũmateithia atĩa kana mangĩteithĩka na njĩra hana atĩa? Kũrũria ta rĩu ũguo wauga he mũirĩtu ũraumire Saudia aroka ndĩramũhosti aonyonire o mĩtambo-inĩ ĩno yanyu na agĩũka ngĩmũhosti we ohetwo mĩeri 8. Na kũrũria kuma ndoka mĩtambo-inĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ airĩtu me Saudi marĩ njera na aciari ao na family ciao. Nginya ũkarigwo kũrũria kũmateithia atĩa. Ta rĩu harĩ mũirĩtu wanjĩrire nĩ ohwo na anyitirwo agĩthiĩ istiraha. Anyitĩirwo in fact anyitĩirwo bara ona ndakinyĩte akĩohwo na akĩhũrwo faini ya 400 na akĩohwo mĩaka 2. Kũrĩ angĩ ũigua magĩkwĩra atĩ mohirwo mĩeri 3 kana mĩeri 6 kana mĩaka mũndũ ũcio arĩkia kĩoho gũtirĩ na complainant ũroka kwandĩka kana ũrĩa wamũtwarire kũu rĩ no rĩngĩ anyitirwo nĩ thigari no thigari tigũgĩũka icikie atĩ complain mũndũ ũcio nĩ ohirwo na kĩoho gĩgĩthira no arĩ o kũu tondũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwĩka atĩa kũmũ exit. Kũrĩ angĩ nao still mohetwo mũno. Ningĩ ũria thirikari itũ ya Kenya atĩrĩrĩ ko no mahote magĩe na special branch kando na ambassador kana embassy andũ magũtũmwo kuma gũkũ Kenya andũ moe maũndũ maya ũrĩa mathiaga andũ arĩa mathiĩ morio o ta ũrĩa kũgĩaga na thirikari ũragia atĩrĩrĩ kũrũria ta rĩu gũtiĩragwo gũtirĩ hĩndĩ kinya president akarekereria andũ arĩa ohe matarĩ na mahĩtia tondũ kũrĩa makũrĩ mũndũ watwarirwo nĩ mwarabu nĩ gwĩtia mbeca ciake
ndari na mahetia kuri ungi nake wathire Istra ona ndanyitirwo akinyua ona ndanyitirwo agika mahetia ni guthiathiaga andu aria tondu ni ciana cia anduri andu aria ni atumia anduri andu aria ni athuri anduri uima bururi witu ingirire ututume ona no tuthie njera-ini citu itigwo kururia tuthie kuria matwire tumathikiririe twire thirikari ati mundu ndari na mahetia uri ungi ndari na mahetia ni mohorwo tondu kuoherwo bururi wa ugeni ri ndirateithia no reke nguthakia kururia njera ya kuria riagwo nguku koguo iriagwo nguku koguo ko ni Kenya ithuothe tungitwara kuria ngwicio hano aiguire uria wokite muiritu uria wokite ni akwiraga kuria mariaga wega koguo kuria tiga ni freedom yaku yohetwo ri mirire na miikarire i sawa no riu ri andu aria tigwo mathire gwika ucio tigwo ari wendi wao bururi kana thirikari itu ingiingirira ma itume andu tondu embassy ironeka ati ni yakirire toria mundu oherwo hatari gitumi ri ni ukona mundu ucio light yake ni negeretetwo koguo ni ngiuria thirikari atiriri tondu no turathie Saudi kuruta mawira ri na Saudi ndirauga ni kuru ri ni hari ugucamania na mundu mwarafu muru umwe kaneri na ti othe yakiuga kimwe geka ati uguo kwiragwo ni ciothe aca ti ciothe koguo ndirauga Saudi ni kuru no ni atiriri light tondu reke ngwire ona iria ndari Saudi ndungiigwa Uganda ejera akarara kana ageka ati ni mashugurikagirwo muno ni embassy yao ndungigwa Tanzania ndungigwa other no Kenya ni ukoraga Kenyans ni aingi wow yeah thank you muno na nitwakena muno na makiria ni gwitikira guka kwaraniria na ithu na ni tukumena mandike ciuria ingi mangenda kumenya no mere matikarumane gutie kuruma rita riri na namba yaku ya thimu ri ungimeheana ni undu wa riri ni undu wa mundu ngenda gukinyira kana hihi gukwaraniria nawe mwiroreri na muthikiriria wa Kururia TV oringi ndauga njitagwo Pastor Mary nie Ngai anjitite na uhoro wa kuohora andu ari ohe na kuhonia uhonio koguo ngikorwo hau wena mundu urabatara kuohorwo reach out to me nie deliver free tondu Ngai niwe wanjitire ndutage wira ucio na thia kuhoera acio mena arwaru free tondu Ngai niwe wanjitire ni tuguteithania tondu uguo niguo Ngai anjitite namba yakwa ya thimu ungienda kunginyira ni 0710 43 15 48 0710 43 15 48. Thank you so much. Tacokia ngatho nyingi muno na ni gwitikira kuoya ihinda ryaku guka na kwaraniria na ithui na njuma na mawira maingi muno no ya kahinda kau guka na tukumera ati ni wega mwaranirie na Pastor Mary uri bururi-ini wa Saudi mwandikire message nguhi aranire nake hau na ni Jini aguteithia ena experience ya Saudi na mikarire ya kuu uri wagire guikara na twire ire twitu atiriri mundu akiuma gukwagiri bururi ucio amenya athi wira undu ungikururia ndariganirwo njuge ati we wi Saudi ri na ni urateceka ri ni reach out ona ikondi kugia hoti munene ri ni nguhota ku reach out kambuni iri agutwarire na tuhote gwika tondu kuri andu marenda kuinuka kuria ni arwaru na kambuni cia itimoyagira thimu nake ni reach out ni ngugucugurikira Thank you so much. Na ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwire guku tukuthi na mbere gukurehera ataramu aria mena ugi wa gutigira muturire waku ni waikara wega. Oho nguririkanie we ukiri hau wina kambuni wina product ungienda ukorwo ukiadvertise na ithui mwena wa Facebook ni Kururia TV guku YouTube no Kururia namba itu ya thimu ni wene ukiri haha 0729 363396 aikode kuyo andika ndumiriri nguhi na ni gukorwo hihi tukimithoma kana hihi tugithoma ndumiriri iyo na muthenya umuthi ngwiraga wanyona guku gwetagwo Ruiru Rainbow Resort ni kundu kwega makeri ona njikarite haha ndiraigua riera ria guku rike sawa kaharo-ini gakwa uguo njikarite ni handu ngiuka wikire harambe birthday party uhiki na surprise o yothe ria ugikorwo nayo na hari uguo ndirona kwina rooms njega we bururi-ini wa Saudi ucokanire tubesha twaku no ukihuruke guku uguo we uka vacation no ukihuruke guku swimming pool iko sawa na maundu mothe makiri chonjo kama jonjo tucemanie video-ini wenge na ngwire muthenya wa ruciu tugakora kuria kwa Ngaruya Junior memorial ya mamwao na makiria tukahe family ya mamwao Ngaruya Junior pole nyingi muno kuma guku kwa Kururia TV. Until next time, bye bye. Ni njitagwo Jojo wa Kamau.